Yo, there's a boy. Wemwaga muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwiraga haha niho muciĩ wigue wi muciĩ ngetwo Mũro wa Kimani. Riu muthenya wa ira Kamwana wa Jane nĩagiũkire na akĩiga maũndũ cararũkũ. Ĩĩ nĩ nderetire ragĩthiaga na mbere mwena ũrĩa nenda-inĩ kũrĩa marakĩragwo makĩrĩ na ndũgũ ya kĩwendo na Joy wa Macharia. No Kamwana arakiuka na aragĩtheria ndeto ĩno kũrĩa arakiugire atĩrĩrĩ, tũrĩa ngũgũthomera. Augire mwana nĩarokete nĩ mbeca cia mũhiki ũyũ, aragĩtheka harĩa na acoka arekĩra emoji cia wendo. Arauga thank you my love for a warm welcome. Ũyũ nĩwe nyina wa twana twakwa, ũcio ũngĩ nĩ best work mate na forward pia hii akiuga agĩtagi harĩa Joy wa Macharia akĩmwĩra thank you for choosing us. Rĩu andũ makĩrekia mawoni mao mũno ngĩraga andũ matikĩaga wa kuga tondũ maũndũ nĩ public. Nĩtwona ta mama akauga atĩrĩrĩ, a beautiful couple, congratulations. Eric Wachira akauga atĩrĩrĩ, this is what we call clearing the air, something may have forced you to do this. Anyway, nakaa fiti sana. Terry akauga atĩrĩrĩ, maandishi haya sio mageni jijini. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, we mko jaba sasa. Karaiko Junior akauga atĩrĩrĩ, nice couple. Peter Babafil akauga atĩrĩrĩ, mambo kwa Glanda ni different. Jitetee, Kirati anajua vile mlikuwa mnafanya huko UAU. Kiuta maki huyu. Hena Jimmy akauga atĩrĩrĩ, lakini uligongea majuu akiuria Joy akauga atĩrĩrĩ, Kamwana no twarire muthuri ucio mburi tiga gwikara na mwana wene ũtarĩ na rũtha we nĩtakĩmũĩ gwa thĩiniĩ mũno. Hapo Pauline akauga atĩrĩrĩ, Madam Lydian, she's the best for you. Si agakĩmwĩra maandishi haya sio mageni jijini. Cynthia Blessing akauga Joy wa Macharia wĩkũ wĩigua ũrĩa babe arauga. Mau nĩ andũ makĩrekereirie kumana na clearing the air ya Kamwana. Hihi maoni maku nĩ marĩkũ? Share na tuĩke wa gũkomenta.